Thengi muno na ugakinya mukire wega kuma tauni ya Nyeri muthenya umuthi tukimurika uhoro gie murutire wira wa thirikari cia county na une kurumirira uthuthuria urigite ukorwo gitafanio ni kambuni ya Infotrack na igakiuga ati thirikari cia county kana igakorwo igikiuga ure thirikari cia county ikirutite wira na makiria thiini wa county ya Nyeri uhoro wigie waki wa mabarabara thirikari ya county ya Nyeri igikoni mwe yale area itongoretie hari gukorwo yakite mabarabara kana kugacirithia uthi na muthenya umuthi gogenerie na aikari thiini wa county ya Nyeri makijehikana nimo kionete murutire wira kana thirikari ya county ya Nyeri ikirutite wira ukiringithania na term ya mbere ya itena ria governor Mwalimu wa Kahiga. Thengi muno, karibu sana tafarani ya uge na no nyende ukijire wakebina marito maku thini ukijire nuonete thirikari ya county irutite wira gukiringithania na ikereka kana term ya mbere ya governor Mwalimu wa Kahiga. Thengi muno theuri wa Mbogo nyambiriria na maitwa makwa njitagwo James na ndimo twarithia wa kibikibi ngeingira ndereti-ini iria warikia gukorwo kiuria ni ati uhoro wa thirikari ya murutire wira wa Nyeri kenjuge term ya mbere Mutahi Mwalimu governor witu ni ageritie kuruta wira tondu ni akire tubarabara tuigana oro una no term ino yake ri ngwiciria ndagahotete gukorwo agitungania maundu no kaundu karia kamwe tuingenda kumukongratulate ni akoretwo akirogota mahuti wega thiini wa tauni ino itu na tugagicokia ngatho turete ikari ona hau ha barabara no ndiramuhoya athii na mbere muno gukorwo agikirira maundu macio nigetha muikari wa Nyeri ahota guteithika. Thengi ngoro ngiranĩrie na mbeũ njĩthĩ ya hoguo ta mbeũ njĩthĩ nuonete thirikari ikiruta wira na uria kwagirikana nuonete murute wa thirikari wira wa thirikari ukiringithania na term ya mbere ya governor Mutahi Kahiga. Thengi theuri wa Mbogo habari twajitagwo Lawis Brown Mathengi kuma itura ria Kamakwa Mukaro na wa mbere reke njuge hari urutire wa wira wa Mwalimu Mutahi wa Kahiga kenjuge term ya mbere na twarie ma wira ni warutirwo nginya ni tuonire nginya donors nginya World Bank magiuka guku magitwakira stage ire hari Asian Quarter igitwakira nginya thibitari guku na Rumoro Hospital no twoka itena riri ria keri maundu maria tugithie guku mashinani tutie turaigwa kana tutie turona wira urarutika ni turamenya kwina mathina ohoro wigie mbeca iria irarehwo kuma national government na no twende nginya kwira national government ati ni wega marore county ya Nyeri tondu wa mbere tumenye atiriri Nyeri county niyo yari headquarter ya Central Province na ni kumaanisha andu othe arutaga wira maabsorbirwo haha koguo ni andu aingi ona wigie urehi marakorwo magisafa no wega nginya njire governor Mutahi wa Kahiga ni congratulations tondu turonire ni arakorirwo ari among the top 5 hari nyamu Paul area ya Infotrack na no twende tucoke haria twari na bemwe. Thengi muno na ohoro wigie mbeũ njĩthĩ kuri maundu mekitwo makahutia mbeũ njĩthĩ na ugakiona hihi ni marakwa makihutia kana ni marakwa magiteithia mbeũ njĩthĩ. Thengi muno na no nyende kwaririria ohoro wigie mbeũ njĩthĩ na no wega njire county especially hari department ya youth na mbeũ njĩthĩ angikorwo hari kaundu ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ turetira ta mbeũ njĩthĩ ya Nyeri county hari Nyeri youth policy ĩrĩa yakorirwo ĩkĩlaunchwo last year November gũtirĩ kaundu tungiuga tungikorwo tukiuga tugunikite muno ni ta uhoro ucio wa Nyeri policy tondu ona thirikari iria goka tha ici tutigaritie miaka 2 na nuthu nigetha tukorwo na wathani ungi na ni tu governor Mutahi wa Kahiga ndagukorwo ari governor witu kuma after 2.5 years koguo ni tu ona governor uria ugoka ni undu wa policy iyo watho ucio ni ugutuma ati mbeũ njĩthĩ ni tugukorwo tugiconsider hari department na hari county government of Nyeri. Thengi muno. Thengi muno na togu wakiuga ni ati thirikari ya county ni ikirutite wira hongi-ini itiganite no igakiurio term ino ikorwo ikiruta wira makiria ni amu term ino ni kuroneka ta magondereire wira na aria twakorwo tukianaria na makauga ati term ya mbere ni kuonekire wira wa rutirwo na kuma guku county ya Nyeri. Gicokia Moro studio ni ngeto theuri wa Mbogo.